niĩ Ndiki twamenyanire tukiina gwa Kamaru ti hĩndĩ twamenyana ngĩhũra drums nake Ndiki akĩhũra gita. Ndiki tũthiĩte gathabarĩ karaihu mũno tondũ nĩ mũrata wakwa, nĩ ũĩ gwakwa mũciĩ, nĩ njũĩ gwake, nĩ ũĩ andũ akwa, nĩ njũĩ andũ ake. Mũthenya ũcio Ndiki ahurũkire na before mũthenya ũmwe ngwĩciria Ndiki nderĩgĩte kuoneka akenete ũguo, nĩ augire nĩ egũthiĩ na hau kahũa-inĩ, nĩ eragwo ũrĩa kahũa gaciarĩte, ũguo arĩ mũkenu mũno. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra anjĩtaga Eba, we Maina toka he kanyamũ ngũigĩire ũka. Ngĩmwĩra rĩu rĩ no amenya kũrĩa ndĩ, ĩhĩ ũka he kanyamũ ngũigĩire. Kuma kanyamũ kau augire ngũigĩire Ndiki ndaririe na mũndũ thutha ũcio, tondũ hwaĩ-inĩ nĩguo anyitĩkire rĩmwe agĩtwarwo thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ Ndiki nĩ ahũragĩra mũndũ thimũ maita 3, 4 ona 7. Angĩratuire itua rĩa kũhũra thimũ kaba mũrĩkanĩtie tondũ no ekũhũre ĩngĩ. Ũguo gũgĩkinya kĩndũ thaa 4 ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩra andũ twarĩ nao tondũ ndarĩ handũ function-inĩ, nĩ njũĩ Ndiki he kaũndũ kangĩaririkana. Ũguo ndigwĩka atĩa, ndikwamba kũmĩoya tũrĩkie haha. Kumbe hĩndĩ ĩyo thibitarĩ nĩ aragĩtũtigire na nĩ twĩkĩte maingĩ, na kĩrĩa mũngĩteithia mũndũ ũgwĩtwo Ndiki Mũnyonyi nakĩo kĩnene. Nyĩmbo icio cia YouTube ĩtagwo Ndiki Mũnyonyi Official, na icio nĩ ciugo imwe anjĩraga tondũ he nyĩmbo arendaga ciĩkĩrwo thĩinĩ wa YouTube yake. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra mũsubscribe thĩinĩ wa Ndiki Mũnyonyi Official, nĩgetha thutha wa mweri ũmwe 2 3 mũtumia ũrĩa akona kanyamũ na akonaga Ndiki wake ho. Nĩguo ũndũ wa kerĩ ingĩmũhoya thĩinĩ wa Ndiki ona mũrwaru ũguo sako ĩrĩa tũtongoragia Hello Tanko Sako, Ndiki nĩ arahotete kũiga share arĩa mũrwaru ũguo cia 100 ũguo cia 100 ũguo nĩ tũkũgeria na njĩra ĩmwe nene mũno shares cia Ndiki ciongererwo nĩgetha o mũico, tondũ nyũmba ĩrĩa twakaga ithuĩ twendaga kũhe andũ dividends after every 3 months. Na arĩa maugaga matiũĩ kwĩ nyũmba, nĩ kũrĩ nyũmba harĩa Keno nĩ arorete ngoroba ya 3 nĩ ĩrĩ basement, kwĩna nyũmba cia gũkomborithia gatagatĩ na igũrũ. Ũtoĩ ũndũ ambaga ũkoria. Ũguo Ndiki nĩ arĩ share kũu na nĩ tũkũgia nĩ ngwaria na arata nĩgetha shares icio ciongererwo, nĩgetha mũtumia ũyũ aheo shares akona Ndiki. Ithĩ tiguo maũndũ mau merĩ nĩ ma bata mũno. Ũndũ haha nĩ ngwenda gũcokeria His Excellency the 4th President of the Republic of Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ wa gũkuhĩrĩria Ndiki mũno nĩ he tũũndũ njũĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta Mheshimiwa no ũrarĩhagĩra Ndiki thibitarĩ o mweri magereire he madam secretary wake wĩtagwo Wini. Ũguo o harĩa arĩ asanti sana, icio ngatho nĩ njũĩ Ndiki nĩ acokagia o hĩndĩ kwa hĩndĩ, na tondũ no twarie maũndũ maingĩ nĩ maũndũ maingĩ tũkĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mategũtiga bamĩrĩ ĩno, na ta ũrĩa tũraugire hĩndĩ ĩrĩa tũrabangaga rũmbo rũrĩa rũnene mũno kũrĩa. Ũguo na njĩra nĩ ngwenda kũria Ben aini othe nĩ moke haha please, ũkai. Na angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ wa join Tanko Sako, nĩ ihinda rĩa wĩcirie na ihenya mũno, tondũ twanjia ndũkanauge ndwerirwo to save time. Yes, aini othe ũkai na ihenya, aini othe aikorwo wĩ mũini ngara tu occupy tuikarĩte hau nĩguo haya mũndũ
stage nego kaimira Agathie batai wageithania wageithania ugoko thiete example nĩndageithania njĩtagwo Efamaina kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gĩkatena nĩguo wakĩrĩirie Njĩtagwo Efamaina, thank you so much. haraka njĩtagwo Musaimo wa Njeri maitũ akĩgũrwo ndondonaga ndĩgĩtaingĩrĩire baba Thank you. wĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mũno Thank you Musaimo. mũrega inyuothe ndega Tego waracoka bĩcĩkũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ tarora mwendo ũrĩa ũmĩte ndagwĩta rĩngĩ no ũkũrĩra Asante sana sogo waracho wake fishiko. ndio tuthiete wega mũrĩega gĩtagwo Mũnimbu njamba ya Gĩthũngũri na ndĩmwĩraga ũũ njangiri cia gwitũ ciĩhandabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pore na ikamũhe cĩnji Karade. yagiri cia Gĩthũngũri twende ati korona yathira matharau nĩ gũtiga korona yathira matharau nĩ gũtiga ndĩrĩnyuaga nginya thaa 8 cia ũtukũ Haya, corona yathirire. Njĩtagwo Benson Chota kuma Nyandarua County. good oni uguo tuthiete ritwa na rwimbo kĩbungo ritwa Mũrĩega inyuothe njĩtagwo Joe Mũpiru Kariuki wa Joe na nyinaga naona heri nirudi nyumbani baba na mama nikasaidie. Haya, asante sana. etagwo mũpĩlũ ritwa tu na kĩbungo Jane Mumenya nĩ wĩra mũnene nĩndutĩirwo nĩ wĩra kamũmbi wa nyũngũ oni uguo tuthiete wega mũno ritwa na kĩbungo Gĩai na thayũ hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kĩarũtara Junior. Rĩrĩa ũkaigua thĩna wonagwo nĩ arũme nĩ mũtino ũrutaga mũndũ rĩrĩ. Asante sana. Junior Aya mukimo. na nĩ ũrarĩhĩtire cara witũ Asante. arutĩte wĩra mwega mũno Bwana asifiwe. amen Njĩtagwo Magua wa Kĩoi. Bara nene yarĩ gũkĩgotho na mũkimo Mũrĩega toka gũcakaya ndiki marĩ ndũgũ mũno na my sister na njũkĩte handũ gamĩte hakwa na my sister Queen Jane tondũ marĩ ndũgũ mũno njĩtagwo Rĩndĩ Wanja ririkana nĩ wendo tuohanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe. thank you asante tuthiete wega amen twehũgũra na rĩu maũndũ timoya thank you Njĩtagwo Macharia wa Irimũ niĩ Macharia wa Irimũ na ma niĩ ndĩ mũmaku ũiru nĩ waku Na wewe makune biyo. Asante. na kũmako Ndamũgeithie inyuothe. Aithĩka. Njĩtagwo Karinzi wa Sami. Tũraigua tarĩ mondo itũ tũraigua tarĩ mo ũroria bei ya mũtu ũkaigua tarĩ mo thank you ya bei ya cukari ũkaigua tarĩ mo thank you kerema nene na bara ũraigua tarĩ guo asante thank you tuthiete nĩngũthiĩ Mũrang'a ngone kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ njĩtagwo Rwathu kana wanjambiria kũbatithio wa thank you nyĩmbo cia ũndũire witũ haya haraka Mwathani agocwo. amen Niĩ ngetwo Shake njĩtagwo Shake na ndĩrenda kuoya tu ihinda rĩmwe ndĩ mũino ndikũina ndĩrenda kũhoya mũhera he aini othe na hunjia nĩ ndetanĩte ngui hĩndĩ ya mũhiko mũndũ warumanaga nĩ ndaugĩte ũhoro wa ngui ici no nĩ ndahoya mũhera kũrĩ aini othe ũmũthĩ ũyũ. mũrekere baba itũ Sawa, mũndũ amwe mwera ndarĩkagĩrwo mũrekere Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Cukura ya Nairobi. Bara yakwa na Saitani yambĩrĩirie ndahonoka. thank you kĩbũranagia na ngoma Kĩrabu gĩkĩ kaĩni gĩake iyũratea. haya Kũrĩa ngũmĩnyuĩra metha ĩrĩkũ na nĩnyotire. original Ũjũ wa mathĩna original kuma Mũtate Gatũndũ. thank you sir very good. tuthiete wega mũno Tiga gũtũmana siku ĩrehe kibu. Amaritano wa gita. aini maingĩhire gũkũ Mwathani agocwo. amen
Nĩũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndaturũrire. Thank you. Mũrairũhĩrwo wega. Nĩakenaga mũno ũcio. Koragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mũnabata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩbabice. Asante sana. Kama ũyũ akĩgeithanagia. Andũ a TV arĩa me gũkũ. Okay, abotiga andũ a TV arĩa me gũkũ. Comedians. Andũ a content ona umoke haha. Thank you. The industry. Aya twende. Niĩ nda gũtijoni wa Njambi. Na gũtũnda kuga tũndũ. Na niĩ ndikona roho. Gĩũguo thĩgia. Wandikire Kenya bendekie. Tondũ mũthuri. Ndĩrenda ngano andũ nĩ aingĩ. Ndi ngano niĩ nĩ ndũire na ndiki. Yahe. Thĩinĩ wa matukũ maya ma thutha. Na tũtirege. Ndĩmwĩkagĩrĩra mũgambo. Thank you baba. Niĩ no nĩkenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Tondũ nĩwe tũthiũrũkĩte nake na anyonia mĩthia yake. Thank you. Mũrairũhĩrwo wega. Thank you. Ũcio ũngĩ. Andũ aya nĩ aingĩ baba itũ. Aya ũcio ũngĩ. Mũthuri nĩ akwarĩtie. No reke amũgeithie tu. Mwega. Njĩtagwo Mũkaramani. Na mwaigua Mũkaramani mũthuri wa nda. Ndoiga rwane gũcoka gwitũ gĩthĩra. Narara kana naione narĩ cokio. Namadare njĩtĩkĩtie ndingĩ na mũka. Ndĩtongarĩ anyarĩrĩ nĩtũmĩrembo. Ndĩtongarĩ anyarĩrĩ. Wapi makofi ya Mũkaramani. Thank you so much. Mũkaramani. Thank you so much. Kahora. Gĩthai baba itũ hau kahora. Tafadhali rĩtwa na kĩbungo please nĩ ũndũ wa matha. Andũ kageithanie. Ngoro yakwa nĩyendete Jesũ. Getwa Lucy Muriuki. Oni ũguo. Good. Oni ũguo. Watigatea maendia watigatea. Erĩria nĩkĩ nĩgetha ũndige. Njĩtagwo Shiro wa mami Horangi. Onawe mũtige rĩu. Mũtige thaa rĩa gũtiga. Mane wendo, sitima nĩ wendo. Nĩ wendo tũmaga ndwere matũranie. Njĩtagwo Lucy Muriuki. Oni ũguo. Thank you. Njĩtagwo Wambui wa Njĩhia kũrĩa YouTube Wambui wa Njĩhia official na ndĩna rwĩmbo rwerũ kũrĩa ũndutĩte nĩ ndoiga nĩ wega haha ũnginyĩtie mũkĩrogoci kũrĩ ũnjĩreke. Thank you. Yes. Nĩ ũgũthiĩ haraihu. No nĩ magũrũ. Ũguo nĩguo ũkoragwo hana Ngai. Ũguo nĩguo ũkoragwo hana. Mũtugo wa Ngai nĩ gwĩka wega. Asante. Thank you so much. Ni maithari maya nderaga yerere tandundu ngiria mbeo njĩthĩ tige chai aya kumona gũkũga ũikewe matatũ gavana Mwangi wa Iria itiagĩa thĩ kwa bethi. Asante sana. Thank you daddy. Haya karibu sana. Njĩtagwo Mwalimu Ngoci kana Mbacara Ngũrũ. Manda joini kĩrabu kĩa Mbacara iria ngũrũ. Ngoci ndĩna thĩna na tiwa irio kana nguo. Ndĩna wakwa wambagĩrĩrio tu. Rĩrĩa ona nduma nja kũingĩra. Ngaigua aranje nganjia wetha piritoni. Rĩu hikania nĩ ũkũrire rĩu hikania. Mwena wa Edu. Kweri no nĩ rendo na irondo. Na ngĩmenya nĩ rendo na iratũ. Thank you. Ndaimire gwitũ kĩa Rũtara. Na ngĩkinya mũciĩ wa Nairobi. Gĩtũngana na mũirĩtu mũrũari gĩtagwo Kariuki wa Kĩaruta Junior. Thank you. Mũrairũhĩrwo wega. Karibu sana daddy. Ndeheaga ngoro ta mwendia wa mũkawa ũrĩa ũkagĩra tene na kaharĩria gĩtharĩ. Hatarĩ kĩrĩko kũrĩ mũndũ ũrĩa ũka kũrĩa. Mbuthu katene nĩ amũgĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtua. Asante sana. Thank you. Letagwo SK Kimani nĩ ũrũgamĩrĩire aini othe Central. Thank you so much. SK. Haya. Mũrĩega. Ngeithia ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Njĩtagwo Kagima Mũraya na ndĩ mũini. Thank you. Nĩmuona Karango handũ. Cene Karango karibu sana. Mũrĩega inyuothe. Tagwo Macha G3 kana Macharia G3 nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Kaisari. Kaisari, Kaisari, Kaisari nĩ watũreire thĩna. Asante sana. Asante. G3. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Nancy P wathiĩ YouTube Nancy P official na wĩra wakwa nĩ wa backup. Thank you. Backup. Oni ũguo. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Tũrĩega. Njĩtagwo Werũ wa Karũnga nĩ hikagia njogi. Arata kwenda gwetha mũhiki nake baba
Anguranire gwenda njomi ngatinyarari ningĩkorwo na maciara maino. Ataka kuikia ke more njongi iria mũici wakoma kaia ciothe tũgĩtigana hwaĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi ũkĩroka rũcinĩ nĩ ũrakomba gĩbao menyerera ndũkaiye nĩguo kenye mũkaguo. Leto. Thank you so much. Mũrũ wĩinagĩrwo wa Edu Mũrĩa inyuothe njĩtagwo Kĩari nĩ ũragita cia andũ othe na rwĩmbo rwa mũpĩro rĩ na we Kĩari baki salama. Baki salama akajũri karaoke ngira Kĩari egita tũmatwarĩre nĩguo aone ĩni baki salama Kĩari. Wanirira mawiko maku nimagane kwitũrĩre ciothe ũrĩa ũhonagia twakukurara iria matirangĩtio nĩ caitani. Asante. Thank you. God bless you Kioneki. Asante. Leto na chorus. Njĩtagwo Ndimeja. Mũtũire mũnjũragia nyuaga nĩkĩ na ndanyua nĩ niĩ ndenyuĩra oi mũrũ wa maitũ wena mwarĩ wa maitũ nyua biũ nĩ yaku nĩ ũgwakĩra tukaheo nĩrĩ ndĩerũ matu-inĩ. Amen. Njĩtagwo Jane Mũturi Diki nĩ baba mũnini rĩrĩa ainaga rĩrĩa anjĩrĩirie kũina biũ ndarĩ standard 5 koguo twauma cukuru Juma nĩ twathiaga tũgathiĩ tũgakĩina ũguo rĩu Ngai no mwega njinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndikwĩrũĩrĩra mbara ĩno tũrarũa tia mwĩrĩ na thakame nĩ ya Roho Mũtheru akĩrũa na maroho. Haya tutikorwo tukĩrũĩrĩre. Thank you. Nĩndarĩithirie mũriũ na ngĩrĩithia ngerekerika mbũithererio yo yakwa ndemitho nĩyagĩcũrĩnĩire meiyo nĩirĩme kũrĩma ĩiyo warĩmaga nĩ anjambũya ndĩtagayandai nĩithuĩ tũrainaga na Ndiki nginya ndagĩka ya mũico. Asante sana. Thank you Adai. Thank you. Ikio nginya na hinya nĩ mwana wa mũthamaki no mũthamaki nĩ njĩ Babibiana na mwe karibu mũno mũciĩ ratũraga na Ndiki na chairman witũ Ben na polisi na familia na nĩ thengi mũno nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Nyinaga nyĩmbo nyingĩ ta gĩkuũ kĩa nũgũ na ingĩ nyingĩ na nĩ mũgĩciũĩ. Ngwenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩyo ngwenda nayo mapu ĩkĩũra gĩgĩkinya mũthia nayo mapu ĩkĩũra gĩgĩkinya. Asante sana Kajoni. Haya.